mitugo na unduire witu maundu maria turona magikwo gwa kahinda gaka ni ciana iria uracikora o ngurunga-inĩ icio wigwo muthuri ucio gwitwo Muigai wa Njoroge auga makorwo mwana na nyina mwana na ithe mari ngurunga-inĩ cio tunyani na kaingi ukamakora kundu we mwenyewe ukwaigua ngunyirire na thithinyi muingi muno urigetwo ni atia kurathie na mbere ati tugakinya rimwe mbere tugakinya meri thutha muthenya wa umuthi twina athuri thiini wa studio Wachira karibu sana thayo kuma twirigane o Friday o iri ingi turarirwo imwe no anyitirwo ri mihango da kiambire ikuruka kuria nani ngakigua ria maigua methamba na macumbi ukone kana ukone gone kana gone iloti ukole kalokage karibu sana geithie no ready no shinde roro mwiroreri ndakugeithia cia thayo gwira ndi muhoro na wendireciria na ngatanyo i muhoro njuge njitagwo Wachira wa Kivoi nie ndi mugathigia wa bari ya cai ndi muthuri wa rikaria maina muthuri muciare ne Mwangi na riu ninge ndi muiwa na Njiro abari ya Ngoya na kuria Kinangovu na ndi wa nyumba nini ya Karuga bitule haria Mukarara gatura kanini getagwo Mukarara gathuthi ni ina na nene bitule Tetu Nyeri ngoka Nairobi gwetha wari na gwatuka no kuongoragwo na nigetha tuoneka no tugakiinukia itaha Ngai twari mbere na rithayo mwiroreri ndugatutige tuikarie twerie gucoka hau hakuhi na haria tuoreire. Asante thayo na karibu sana ingetwenda muthuriti Ndegwa wa Mwangi karibu sana rucini ruru geithia eroreri. Ni wega muno njega ritwa riakwa ni Ndegwa wa Mwangi no ni ngiri ritwa ria githungu ritagwo Steven ndi mujiro wa bari ya Kanja gwitu ni Nyiri kihumo ni uthaya no tugiakite hau Nyiri town andu hetagwo Thikuta. Okay. Riu Nairobi otoguo muthuri ti Wachira kiuga tukite kumatha uturo na twakenda kwaga gukorwo tukiura muno kuma mikarire ria twarirwo nayo nigetha tuteithie ruriri rutigakiure na ngwiciria ndereti o muthe niguo turageria kuona niki tutete ruthiomi na wate ruthiomi umenye niwe ona niwe gakwimenya riu ni wora na ni wari horo wa ciana tondu ru ciana ru itihota kinya gutarika ito tarawona gikuyu na iyo wataro undu ucio ugakinya ngoro-ini yaku view tondu ni uraigua kiria ruthiomi ni a part of your giwa na githungu cultural identity ru ungiaga ningi ruthiomi ru kwaga gutaona ru ukona uthungu muingiri we uri koragwo ukiona maundu ma githungu ni mumega na niwe matumite tukorwo tukiura koguo ni tukwenda muno ukorwo uria tungiteithania nigetha ciana citu itikore tondu ni ciurite na ruthiomi ru kwaga niguo kindu kimwe gitumite. Karibu sana na ni thayo na ni ngatho nyingi muno muthweri akauga Mkosamila ni mtumwa no na Kemwikuyu akauga ucio ni ucenji tutikuwenda reke twambe tuthie kundu gugwitwa Ithagubia-ini otamutugo ithui guku no nginyagia kiugo kia mwathani nikio gituturagia na Ithagubia ria muthenya umuthi ni kuma ibuku ria thimo ithatu kuma kamuhari ka mbere nginya ga gatano na kauga atiriri mwana wakwa tura uririkanaga urutani wakwa ngoro yaku irotura imenyagirira maathani makwa mari guturagia matuko maingi guku thi na uturage muturire wa thayo.